kia utugi waku ni mwega ihugure ucherekere kuringana na matha maku tiga kuhithira uthiũ waku amu ndĩ mũnyamarĩku mũno rekerera ngoro ĩno yakwa ũmĩkũre ũnjohorithie ona rĩu nĩngũbataire ona rĩu batairio nĩwe ona rĩu nĩngũbataire irĩ na wakũhe mathĩna makwa ona rĩu nĩngũbataire ona rĩu batairio nĩwe ona rĩu nĩngũbataire irĩ na wakũhe mathĩna makwa ona rĩu ona rĩu ona rĩu batairio nĩwe ona rĩu nĩngũbataire irĩ na wakũhe mathĩna makwa ona rĩu nĩngũbataire ona rĩu batairio nĩwe ona rĩu nĩngũbataire irĩ na tutirĩ na wakũhe mathĩna maitũ ona rĩu nĩtũgũbataire Ngai ũyũ we Ngai ũrarĩ hamwe na ithuĩ harĩa kĩrĩma-inĩ twĩranagia mbari ũratũma Jehova Ngai maconoke ona rĩu twĩhithĩte kamũtĩ-inĩ we still need you God ona rĩu tũraigua kũra na tũrĩ na magũrũ kwa ihinda rĩa mũthenya ũmwe tũthiĩ tũkehithe ona rĩu no tũgũbataire we wanatũhe ũhotani hĩndĩ ĩyo ona rĩu Ngai no tũgũbataire batairio nĩwe ona rĩu nĩngũbataire irĩ na wakũhe mathĩna nĩguo ndũririkanie Ngai kaũndũ agwĩkĩire mwĩre we Ngai wahatũkirio hau ona rĩu nĩngũbataire we Ngai warĩ hamwe nani kĩingĩria gĩkĩro kĩmwe kĩingĩria gĩkĩro kĩngĩ ona rĩu no ngũbataire tũgũtũra tũgũbataraga we Ngai ũtarĩ wanyihanyihĩrwo nĩ hinya thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩcihanda wega thaa 11 cia rũcinĩ gũthikĩrĩria gwa Inooro gũkwarĩ kwa Inooro FM tũgĩthererũka rũcinĩ nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura mwarĩ wa nyitũ nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo wĩ rungu rwa mũgambo wakwa rĩothe marathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra Pastor Sarah Mwareri thank you mũno makĩria ũranjĩra even now yes Lord we need you Njeri Wagana thank you mũno makĩria nĩ ndakuona ũranjĩra mĩtambo-inĩ mũno makĩria ngona mũndũ gwĩtwo Philip Kamau akauga ĩĩ nĩ tũrabatara Ngai nginyagia thaa ici mamake superstar akaiga today tomorrow and every day we need you Lord na rĩu nĩ tũgũbataire biacara-inĩ citũ Ngai karoki witũ no tũbataire Ngai ũcio watũteithirie kũiga biacara icio agĩtũhe capital ya kũiga biacara icio ona rĩu no tũmũbataire Ngai ũcio watũheire ciana akĩreka tũthiĩ mataneti tũtiakwĩrĩire kũu atumia tũkiuma kũu na ciana citũ no egũtũhe mbia cia gũcirera ona rĩu no tũmũbataire mũthuri ũyũ wĩ rungu rwa mũgambo wakwa Ngai ũrĩa warĩ o nawe makona rĩu arĩ o hamwe nawe na niĩ nĩngwenda ũririkane tu tondũ hinya wa Daudi waumanaga na kũririkana kũrĩa Ngai anamũrũĩrĩra hinya wa Daudi ndaumanaga na kũndũ kũngĩ rĩrĩa arathiĩ kwĩ Goliath araririkana ndĩ gĩthaka-inĩ ndoragire mũrũthi ona nduba yendaga kũrĩa mbũri cia baba-rĩ no ndamĩtamburagire na moko maya ĩwe Goliath nĩkĩ mbere-inĩ yakwa Daudi nĩ arĩ na memory njega ya kũririkana kũrĩa Ngai amũrutĩte ona we ririkana maũndũ marĩa Ngai anakũrũĩrĩra ũmwĩra ona rĩu Ngai niĩ nĩbatairio nĩwe tũtikirĩtwo mĩtũrũgitha nĩtũgũcoka tũcokererie no tũkũoya thimũ yaku harĩ ha 0722000720 nĩyo namba yakwa ya thimũ nĩngũkorwo ngĩmĩamũkĩra wona ndacokereria no kwa ihinda rĩrĩ gũkorwo ngĩrũgitha nĩcirĩkĩtie kwĩhanda wega thaa 11 cia rũcinĩ nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kũnjina na indo rũcinĩ rũrũ rwega
kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Ndirona Jesu, no ajeterere, quiero na moko na jera. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Njugu nĩ makinya nĩkĩo Inoro FM tũtuĩte itua rĩa gũka gũgũcerera Jumaino tarĩki 18 mweri wa 10 tũgacera. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. ndirona Jesu, no ajeterere, quiero na moko na jera. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Yetuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwereire rĩkĩinga-inĩ oneo yarĩ otĩga yaku ithaũni rĩrĩa regire kũrekereria Isiraeli oragire marĩ
wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩũtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocio na gũtĩo wĩire gĩthima-inĩ thĩ mũnju mũraika ũke aujuge maĩ aujuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩjikia kuonyone oni mũraika gũka no njĩre onawe kwĩre no njĩre mwe kĩringa kũrĩa no njĩre ngĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku ewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene wa ita atũraga ndĩgĩtumunu kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga kĩra mbeciro wamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gethambe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka indarwarĩte ndwari nene Ngai yaremire mathibitarĩ ndaoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaga nayo ngaga mwĩhoko ndoreirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ciugo ciothe nĩ woraga ndarĩ muohe nĩ mũcukani ũgĩũka ũkĩnjũra njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete kwĩyoneire na maitho makwa ũguo nĩ na wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kuonania nĩ wonanagia kuohora nĩ wohoraga kũrathima nĩ ũrathimaga
rĩtarĩrĩko ũrĩa ũtariĩ ningĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Abawe muthiku ti magongo nawe
kinyamũkĩrie ũndirera gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Thank you so much. Nginyeria wega waku ushiniruru rwega. Tukinyerie wega waku uturaga twari utuire. Tha ciaku itutongorie. Tha ciaku ituike wega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Etagwo Joseph Wambita na tukinyerie wega ciandĩte wega thaa 11. Ikaitukia dakika 21. Gukorogio thimũ yaku. Thank you so much, Jose Wabidan. Tukinyerie wega waku Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. 072200 720 Joeli Mushiganona kũrĩ mwana wa 22989 ndiriganĩirwo nĩ inyuĩ. 22989 nĩ SMS namba yakwa. Good morning, Jadhiman from Rubis Flyover. Be present sana. Good morning. Mwalimu Muigai wa Mwangi kũrĩ mwana wa Sipiru na njĩra hai wa Karura present Thereruka Wednesday. Ngacoka ngona ĩngĩ ya ndĩ wa mathĩna wa Oldorok aranjĩra arĩ mĩtambo-inĩ icio nĩ mũcire cikũra mũno wa 22989. Good morning Noro. Haro Karus. Hi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakina turi moro. Kwerwo atĩ turi moro. Kimoro wako na mbura. Ehe. Aro toke gwa mũgũnda kũhanda. Toguo mũrahanda waru kana nĩkĩ kĩrahandwo ihinda rĩrĩ? Ũko tũhandaga indo ciothe, minji. Ehe. Waru, mboga, kila kitu, mbembe, mboco ciothe. Alright, hĩtũkana ndũ ĩrĩ kana tũtũ nĩ ũndũ wa mathaa? Ndakimenya nĩ amutia mutarajiwa mbere nĩgetha agũka tũrĩ moro. Toguo. Igeria mũndũ gwĩtwo mũhema iria mirimo mĩtatũ na Pastor Francis Ndirango harĩa hosana na muka kĩmũgwe kũrĩa mũkoromothi na mũndũ gwĩtwo Kĩũri wa Rubeni othe magena mũthenya mwega nginya njagia menge na batha metotare nĩ amutia mutarajiwa mbere nĩgetha kuma tũrĩ moro. Thank you MC mtarajiwa 0722200720 namba yakwa ya thimu hetoka na andu eri kana atatu tukorwo tugikunengera kanya gaka umarahore nawe uri haririe guthi wira ciandite wega thaa 11 na dakika 24 arahuka ndugacererwo mwana witu nigetha ningi ukiarahuke uthi mathaa maria matari na jam. Good morning Inoro. Dada. Dada.
Ndugu na kaulu leo hamushi mwana wa subuke kenda sana kazima ko to tora ukire gatawega. Yes. Na uko gora dharama kwa no waka habara waka ruga kuna dherera. Atia. Hi. Mawa dherera hata waka ruga hapo sio dherera. Ila kudia kuhaka maguta. Aya ne. Mati ya waka dige kwa ritano ko dige ko kuma ko to ha kagathi mo dige to akushige foroja na ko to aserera Nimba kuoza niko tuetikane to kigora dherera kibira akaruga sio dherera. Na bila mutambo inoro hiyo sio dherera. Asante sana lewe. Kakora ndo leta tuko kango tabu na kazu buke bati ndo kile hako metabo ino. Otigira sio no maga kero repora modo to budia ate mo lero ni la kori reto. Reporo reko. Afiri budia. Roina gwatia. Kakora to aterere. Nimeko ya dikira maje ndo kimoza kero bureto wete kio mwero. Iracaria witekio mweru. Ero gukirora dina guo na report atere kuya ruwa monai. Eta kwa dedication kule dola subuki. Rubara mu to gojiri wa election fund jara mwana ni skuta jabego to maino amaguru. Mudiro goto de no an facility all day. Yes. Onorde kana li dherera biro akalwe iyo sio dherera. Ndukiroka kuhaka maguta rucini ruru ruothe ti wega my brother. Nĩ thaa 11:26 ngatha cia mwanya mũno makiri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra Peter Maina ũranjĩra hai wa Karura kuma kũrĩa mwena wa Dragon 44. I love you back. Good morning Inoro. Hi wa Karura. Hi. Ndio mabadi kote gidi. Ndara ukae. Kada mara fur. Kada ula tawar marogo. Mogiwa beni. Nahura krea porne dama kula ke subukia. Nahura krea kala ke hoto na spini kapa. Right. Adama karato. Hamwana don gideda. Ola de mere mara ho kene go kira hamwana mai sister kula kira kali. Asante sana my brother. 0722 namba yako ya thimu rucini ruru rwega twara huria twiri ataturi uciandite wega thaa 11:27 na mugwanja guku ni kwa Inoro tugithererũka rucini na mwari wanyu tu. Good morning Inoro. Anaito Uyu haha ugukinya kuruta gukwara ndigakora kamwa citomerea ugatutwara wega ugatuhe uhoro mwega watuhe uhoro ugatuhunjiria wega nginya tukaigua tukenete my sister. Amen. Ona tukaigua Ngai agakuongerera uhoro ndukana wage agakuihũrĩrĩria. Amen. Tondu ugunaga andũ aingĩ Ngai akũrathime na agũtũrie rĩu tukireke jikie muhunjia wa ndamari kuo ndimwire arahuke ne gukeire mwaci wa mugi Ezraita Agrobeti wa maki ekũria gatundu no thika mwaki tukithithiriria ni bata ekũria ci mama na tata wa ngari egitengera othe nĩ ndĩrakũigua my brother. Tata wa ngari egitengera othe ndĩmere atĩrĩrĩ ona matini wa harĩa hakahũra AKA othe ndĩmere marahuke ne gũkĩire na mũtambo ti ũngĩ no Inoro. Thank you my sister. Asante sana hau muno mutambo ti ũngĩ nĩ Inoro tũgĩthererũka rucini mũciĩ tuginotana 0722 20 thengi muno makiria. Asante Stanley, thengi muno makiria mundu gwitu wanyu ike mechanic ndakuona uranjira present from kwa haraka. Good morning Inoro. Wale wanyu tu mwari wanyu tu yoyo ucio ndi wake gago-inĩ teto Nyeri. Basi tamwathani agocwo akumie muno. WCW ni na Ngai akũrathimaga nĩ kiugo tũhoyaga kĩa hinya mũno na gĩa kũguna ngoro citũ. Ameni. Marahũra manayo nao my sister thengio nĩ kũhe kamweke gaka.
Na ngĩkĩambĩrĩria na mũthuri twendete nawe hamwe gwĩtwo HSCOGW Dr. Patrick nĩ mũrĩithi wa Kang'ararĩ harĩa Kĩrĩnyaga. Oh yes. Ndagĩtarĩ Kamau anjĩra ngũgeithie mũno arĩ o harĩa Aneti mathiĩ mathiko kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Nimesalimika. Na mũthuri ũtũmaga message na ndonaga Ngai amũrathima gwĩtwo Gorgeous Michael Njogu arĩ o harĩa mwena wa Kĩbĩrĩguĩ. Ageithĩke mũno. Othe nginya mũndũ gwĩtwo Ndirango wa Famcom na mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩbicho harĩa hothe marĩ rĩ. Matikĩgeithĩke nawe ũrathimwo ũngĩnyonera wa pastor rĩ. Mũgeithie mũno mwarĩ wanyu nĩ tũrathimaga nĩ wa Kigogo-inĩ tũikare haha Inooro FM. Asante wa Kigogo-inĩ, thank you and God bless you. Andũ akawaru orerai ũguo nĩ ndĩroka. Thank you. Ndĩracaria wĩtĩkio mwerũ ngwĩtĩkagie naguo. Ndĩracaria wĩtĩkio mwerũ. Amu itu
tũtũraga thĩinĩ wa wĩtĩkio mũkũrũ. Rĩmwe no wega kwĩraga Ngai ndĩracaria kaũndũ kangĩ kerũ Mwathani, nĩ wahonokirie na harĩa, no rĩu ndĩracaria wĩtĩkio ũngĩ mwerũ, rũrũmũra kaũndũ kangĩ kerũ ũnjĩkĩre gwĩtĩkagia nako. 0722 namba ya thimũ. Good morning Inoro. Good morning. Kalila Wanyutu. Uyu haha. Wakinya harubi zima afra kone kune Javiman. Ehe. Akarua ne turathima muno ruci ne wana dio kiagoro cia ndo ingi tukwira ni thengio. Amen. Nekejara hure adere atatu. Ehe. Yabire na kimotho lefti. Aha. Nekere geviera chojeka. Mujisi originally. Aha. Ona kebaki itheka muno na mai mamwe kuria ndunyu njeru na mai express ya wabo ina twana twakwa. Asante. Na thayo. Thank you so Thank you muno makiria. 0722 gukorogia thimu igigire kana ndeto cia muthia na mudirikani ati cikihanda wega thaa 11 na dakika 55 na kiugo kuma kwa our very own patron kwa gugikaro hau wigwe kuga muthenya wa muthikira igatia kana tiguo. Good morning Inoro. Morning Karuga. Aha. Boku wetagwo Kimana Kibasa. Cietagwo mwana wa Kama. Aha. Wareje cia papa na wagate. Rĩu no amiro wa mũndũ. Wa kule wetagwo Kenya wetagwo Botswana na Kamara utetukiwe. Asante sana. Thank you so much. Tukinyie thimu citu hau muthenya wa umuthi thiini wa Kristo Jesu. Kirio tari Ngai na gukuhe ndariganirwo niwe na maundu mothe ekana atia. Saitani endete kundu atakimenyithia kunigiriria maundu matari na umithio kuinjata niaiyitwo ndatuirio Babuloni agitaburukia guoko gicuri inanda ciothe kirio tari nigukuhe tiga kuinama ngoro muira watinikaga tire
nĩ atuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga ĩnĩ atĩ ingiuga ndekaga ndĩna wĩira ta Sara kuona atĩ nĩ nĩarũgamĩtie ningĩ akanduma gĩthima ndarorire mbarĩ citũ kana gĩthomo gĩakwa cikenu ndũrĩria kũinyia ndũrende wĩira waku kĩrĩa ũtarĩ gĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩ nĩekaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga kĩrĩa ũtarĩ nĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩ nĩekaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga. Asante ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ theuri wa injinia hapana nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rwĩmbo rwega mũno makĩria rwatikinyire wega ciendete wega thaa 11 na dakika 41 theuri wa injinia kwĩrwo atĩ good morning my brother na kairitu nyendete mũno makĩria getagwo Rachel Jenga good morning mwana witũ itakũriganĩrwo nĩ mũndũ wa njĩra hi it's Winky from United Kingdom say hi to my parents in Duberi Kiabu dunajira metagwo atĩ dunajira aciarirwo kumetagwo atĩa haya jitigire rĩu thiĩ Kawaru no itanamba gũthiĩ Kawaru mũndũ gũtoka Roshi aranjira good morning twĩ hamwe mũno makĩria Morris wa kũrĩa mwena wa UK ũrĩ kwĩrwo atĩ mũnga witũ ũranjira mĩtambo-inĩ cia Elizabeth ona were ndi agĩkuona ũkanjira mĩtambo-inĩ wega ta wega gacoka ngona mũndũ gwĩtwo Esther Karanja wa Kairu thank you so much gona mũndũ gwĩtwo Karo thank you mũno makĩria Miga Steve kwĩrwo atĩ by the way Miga Steve rĩ Miga kũhana atĩa nũ warĩtie na Miga arata akwa arĩa moĩ Miga Steve rĩ na akoragwo harĩa Kĩrogoni rĩ nũ warĩtie nake anjĩre kũhana atĩa Ngai amũmĩrĩrie mũno makĩria biacara ciao ihutĩtwo kana atĩa najua itakuwa sawa in Jesus name. Pastor Samdi good morning kwĩrwo atĩa brother Pius nĩguo muonete mwena ũcio ũngĩ kĩgeithĩka mũno makĩria good morning madam wa Karirani ndiraguo farm Kosagana arahũra Patron James Mũrĩithi wa Kang'arani na Maina wa Magũrũ na Governor Anne Mũmbi wa Igũrũ tũhama mũno thererũka show thank you so much mwathani Ngai aheo goci madam wa Karura wa kamano witũ mawakamano roho wakwa kwendaga ũhoithio ũmũthĩ anyway geithĩka mũno makĩria ũranjĩra mĩtambo-inĩ geithĩka rũcinĩ njĩtagwo Mũngiristi original wa Subukia Tind thank you so much Mũngiristi witũ Gotia Mwalimu Jagon na wa Kang'ara OGW Mwalimu Jagon mwĩre iyo no korwo no wĩnyerekia gatũgeithagia Easy Jumatano morning wa Karura Wanjĩtũ thank you mũno kanjĩra mĩtambo-inĩ good morning Wanjĩtũ ũmũthĩ please nichukue microphone tiganĩtha Lucy Gaito ipo siku haiwa nyoto Tarbo bora tuko kwa mitambo etagwo Kithenya wa Hiltie kure mwana wa Tarbo asante sana araura wa Kang'ara OGW na wabui wa Muturi etagwo Merimeri kure mwana wa Kirinyaga good morning mwana witũ reke tumucokerie Ngai ngatho tondũ nĩ ithuĩ twĩ matigari etagwo Musheke kuma mwena wa Mwea asante sana na wadirikane rwĩmbo rwa mũrata wakwa wĩtagwo Musheke Paul wadirikane rwĩmbo rwa mũrata wakwa wĩtagwo Musheke Paul kana etagwo Musheke ũyũ tũinire agana iyo kwagana ndore rwĩmbo rũngĩ kana rwega rwa gũthaka rũcinĩ no rĩu rĩ nĩtũrega ningĩ ngakĩmũririkanagia ciana cia ithe witũ ti ithuĩ tũrĩ ciana cia ũthamaki wa matu-inĩ nĩtogwo nĩtagwo Paul Musheke ngũmũririkania rwĩmbo rwake Antonio kwĩrwo atĩa ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ DJ Woodruff asante sana gona mũndũ gwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ gona mũndũ gwĩtwo Helen Magnesius gona mũndũ gwĩtwo Makene kũrĩ mwana wa Baricho gona mũndũ ũgwĩtwo na njĩra rĩtwa rĩake raunjĩra good morning God is good all the time have a blessed day na njĩra rĩtwa rĩake Paul Ngũi wa Kamwangi gĩthĩka mũno makĩria
Boni wa Kaparo Sandimika sana my brother, Mzee Mongi Jogo tunakupenda sana, you know that for sure. Good morning Wakaroni John Kehiti kuma kure mwana wa Rugai na John Kehiti bitoka rikono ndire higi ahorero ubu mwana witu. John Kehiti gakurehera ifuku riu ginya nyumba, you know for sure no ginya gakurehera ifuku riu. Patrick Makanika Nyahururu, thank you muno makiria urajire mitabu ine sana. Mundu gutuburu matigari kuma kure mwana wa Nyiri, thank you muno makiria jaba wa makutano ona murata witu wita wa Tarburi dina kimona, thank you muno makiria ole marajira mari mitabu ine rushindiro rwega ibro fao na mushike. Indonesia ku chona toro kanosoke ikireria gutare ogerere keviruti pende mage waganinde athikatane na thayo iteithore tathia mokoine mamu mebibi tigakone ana miaka nakuare uria tari tha utugati waku wothe niguo ndukandorire thi utugati waku wothe niguo ndukandorire thi agana iyo kwagana Mwekia ore mwokwenda Mamaria mwote kaga Na mamaka mumaduna Mwana mweyo ndoa Na mwadhika mweguna Wituwaga mwotiwe Na nijoe no mwe Mumatona mwotigwe Mumidona mwotione Na kamerea eitigo Mumegira kenenike Na kamerea eitigo Mumegira kenenike Etekeria ngoroithie na gutare nigetha marigiririo makuhe ugakorwo wigite kayo toe kuiguana na megoya gukuthino ni gutuma tho na ngaiyo na gukunderia matuku maturawiragwo niki na matuno hingite kuria kayo terutaga na maria wionagira kuria kayo terutaga na maria wionagira agana iyo kwagana ore mwokwenda Mamaria mwote kaga Na mamaka mumaduna Mwana mweyo ndoa Na mwadhika mweguna Wituwaga mwotiwe Na nijoe no mwe Mumatona mwotigwe Mumidona mwotione Na kamerea eitigo Mumegira kenenike Na kamerea eitigo Mumegira kenenike tutoire twiagia ona tukamukararia ani undu wa tha ciake no atuturagia muoyo no aganu uria urikuo hindi ukirite gocoku mundurume ni araika mundu wanja akaikania rugamiriri mario kuo ina nyitithania ni ahutia rugamiriri mario kuo ina nyitithania ni ahutia agana iyo kwagana na mweke uria mukwenda Mamaria mundu ekaga Mwana mweyo ndoa Na mwadhika mweguna Wituwaga mwotiwe Na nijoe no mwe Mumatona mwotigwe Mumidona mwotione Na kamerea eitigo Mumegira kenenike Na kamerea eitigo Mumegira kenenike Etania reo wira-indi Naritete ndugitoria Acangata muruthi agetha mundu agitambura anetie andu nja mathiage menjaga anake itume guthira nikwanako ni njui marambataria makoiga ni acanuku no gitumi ni getha makahukio thimandire no gitumi ni getha makahukio thimandire agana iyo kwagana na mweke uria mukwenda Mamaria mundu ekaga Mwana mweyo ndoa Na mwadhika mweguna Wituwaga mwotiwe Na nijoe no mwe Mumatona
Agana yoko agana nyinyi aganei kabisa. We nawe Paul Musheke ruruni tuthomera ruci ni waroka gututhomera tene muno rivuru wega ro kuririkania ati we mwana wa thamaki koguo maundu maria tureka tugagika twina twimenyereire haya wakarura uturathimite muno rucini ni muhunjia Mwangi wa Mashembe ndi mitambo-ini. Thank you muhunjia. Good morning William Kafugi kuri mwana wa Kanjuri Karatina. Thank you guririkani mutambo-ini wa Inoro tugetheruka rucini ni ngeto wakarura wanyeto na tutetigitia dakika cigana dakika 10 peke yake tukorwo tukiugira muthenya wa umuthi uhoro. Haya sawa sawa jitikirida bure ndumaigana ona mwalimu Kimiti wa Muriu ndigia kumutambura ni mwimitambo-ini mundu gwitwo Jathiman Dr. Kamau Mekure mwena wa Lonet murata wakwa nyendete muno makiri na ngati yetagwo Reverend Chaplain John Jage. You know, thank you so much my big brother urajire mitambo-ini sana ngia kuririkana na wiki wega arahura Michael Jogu wa Kibirigwi mundu gwitwo Kanyoro wa Timboro wa Kariuki wa Mushufi na Cristiano othe ihinda riri ria winyerekia tamaka mwana witu ndunajira ritagwo atio Reverend Father Patrick wa Meru. Haya sawa gona mundu gwitwo Tito wa Shai akora mwana wa Marigiti. Regi muno makiri ukajira mitambo Tito wa Shai thire icio tukutwara Friday githitigo mwana witu githima kia ngoro yaku kirotura githerukaga mai me muoyo aria nyotu makamukira gya kunywa ngeithire ndagitari murithi wa Kang'ara na ngai murathime ni kiugo kia muthenya etagwo wa Njoki wa kure mwana wa Subukia. Asante wanyuke mekaniko na wenda kuona muheshimiwa Maina wa Magururi si nimekuona ukiwa pale Mwiki mundu gwitwo wa Jaro wa Joka Kerotara. Thank you muno makiria urajire mitambo-ini ndiki na mundu gwitwo wa mune ndamuona mundu gwitwo Mwatha Bob wa Makomboki ndamuona Karuki Mushifi wa Gathabi nigukuonete na wale amukuri mutheki muno makiria kuri muna wa TikTok ndiagite kuna ayerekana tatu na ni TikTok ya Inoro FM matokurete ni mundu ugwitwo Star arajira mitambo-ini muno makiria Diana Gabriel ekura muna wa Qatar mutonyi wa Donyi kure mwana wake na kufutheki muno makiria wangu wa Basenga Muriti Kanana Janet. Asante sana Lincoln Mwathani ya Gosho Doha ni well represented. Gona mundu gwitwo Magi ukijire mitambo-ini gona mundu gwitwo Jeremy Damaris. Thank you so much MC Peter thank you muno makiria kiyaro kurathima na wiki wega mushoki wa Gikororo Karatna. Thank you so much mwari wa Njogu. Asante sana Liz Kamau. Thank you so much inyuo the ngai wa mwero mwikawega umuthi ndigikorwo ati ndatigia thire wa mundu ndathoma ciothe iria mwakorwo mukindumira theuri wa injini ni gukuonete hau gabere koguo ngai wa mwero kurathima arogwika maundu mamagania tukirikiria muthenya wa umuthi turi ndagika temo tu ninyendete ndwara aria metagwo baria matokiritwo ni Helen Magnesius muratwarire ku mundu witwo mwarimu Njama kana no wenyerekia sawa Mungu kumaliza tupata hapa na azidi kutuombea na wengine wote ambao wanatuombea. Mungu Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Helen Mwangi Gwanera remix rukinyire bari yothe ya Maria haria muringai wa mwero murathima na mwike wega kiuga muthenya wa umuthe ni tumirwo ni patron witu ndari atira ni thini wa Isaiah 40 verse 3 thini wa Isaiah 40 verse 3 kuga atiriri kuri na mugambo wa mundu uranirira ukaiga thondekai barabara ya mwathani ku werũ-ini theria njira ya Ngai witu ku gutakuraga kindu thini wa Isaiah 40 verse 3 atiriri kuri na mugambo wa mundu uranirira ukaigwa thondekai barabara ya mwathani ku werũ-ini theria njira ya Ngai witu ku gutakuraga kindu kirathime kiugo giake. Good morning. Good morning. Salama? Wanate. Salama kabisa. Mimi ndio menyereirwo ni Ngai. Pio. Nĩwĩguĩte gũcoka na thutha. Nĩgwĩkĩte wega. Pio igua gũthiĩ na mbere. Nĩ hamwe na nyũmba yakwa rĩ. Nĩmenyereire. Kanjĩka wega. Karathima ciana ciakwa na mũthuri. Na ndĩkĩiguĩte gũcoka na thutha. Okay. Itinde wega. Have a good one. God bless you. Thank you so much. Have a good day. Muthikĩrĩria. See you tomorrow. Majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Etagwo Helen Mwangi rwĩmbo rwega rwĩtagwo Ngwanĩrĩra na rwatũkinyĩria wega thinacara cia rũcinĩ na kahinda gaka nĩ kega tũkorwo tũgĩthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina na kuma hau tũkĩnyitanĩre nawe thaa ici kuma thinacara cia rũcinĩ nginya cihande wega thaa 4 rũcinĩ. Ũguo karibu sana mũthikĩrĩria mitambo-inĩ ya Inoro FM harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ tũgũcokerie ngatho na tukwire karibu sana mitambo-inĩ Inoro FM na mathako Inoro tukaririkanio nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thinacara nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na njĩra nguhĩ tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Laikipia kũrĩa thirikari ĩrĩkĩtie kwambĩka birigiceni ya kũng'ethanĩra na ekinaĩ mũtitũ-inĩ wa Mkogodo ũrĩa ũrĩ rũgongo rwa gĩcigo kĩa Laikipia. Aikari arĩa mahakanĩte na gĩthaka kĩu maroiga thayũ nĩ ũcokereirie na gĩkĩro kĩnini na ngero cia ũici wa mahiũ nacio ikanyihanyiha. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Sarah Korere nĩ arĩga gũkũmithia minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga ciĩranĩro ciake cia kũgacĩrithia mũngũrũri wa kũhĩtana na aici a mahiũ nĩ ikoretwo igĩkururia. Mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ
na nĩ aratarĩria. Kuma rĩrĩa minista wa ũgitĩri bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen anĩrĩire nĩguo kwambĩrĩrio birigiceni mũtitũ-inĩ wa Mukogodo, gũkoretwo na mĩrũgamo ĩtiganĩte ĩgiĩ kana birigiceni ĩno nĩ ĩratabanio. Ũyũ arĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Sarah Korere. Nilikuwa nimeshangaa Murkomen alisema operation is starting to do within the next 48. Sasa mimi nashindwa, ilikuwa 48 hours, 48 days, 48 months, 48 years. Ona kũrĩ ũguo, aikaria matũra ma Siek na Doldol maugĩte nĩ monete maabitha a borithi magĩtabania birigiceni ĩno. Ndio kumekuwa na bomu zikitupwa ndani ya forest, but literally that was not how operation tulikuwa tuna expect ifanyike. Kumetulia sababu serikali walikuja wakatangaza operation wakalete jeshi, so wako area na kila kitu katulia. Okay, wako area na sisi kusema wafanye na sisi kusema hawajafanya. Kwa macho ya common mwananchi hawa wanatarajia labda mbishi watakuja ile mbishi ilikuwa imeibiwa ikarudishwa. Makiongerera ati ni kuhorerete ni amu gũtirĩ gatharĩkĩra. KDF waliletwa na pia previously kulikuwa na kambi za JSU ya Tura na pia ya SEC ambayo ililetwa hapo awali. So hali imeweza kurejea ya utulifu, tumetulia kidogo, hakuja kuwa na any other more attacks. Maugĩte birigiceni ĩno ndĩkoretwo ĩgĩkwo ũrĩa matanyĩte, nĩ amu metereire kuona mbũtũ nene cia maabitha a ũgitĩri makĩriũnga mũtitũ-inĩ ũyũ. Tulikuwa tuna expect at least waingie kwa forest, waingie mahali watu wako huko ndani, waingie kwa ile milima ambayo imeshindikana, lakini unfortunately that's not how things are happening. Kwa serikali nayo na kwa security, kwa mambo ya security ni tofauti, sababu unajua lazima kuna mipangilio mingi. Wako hivi ndio na wanatokea security, lakini pia labda mpangilio yao wanapanga pia ya operation. Ukiri ũguo mathaithĩte thirikari ndĩkaregerie kana gũtiganĩria birigiceni ĩno nginya mĩitũ ĩno ĩhamũrithio mũtitũ-inĩ ũyũ kaimana. Tungeomba sana hii waaskari yetu ama hizi camps ambayo imewekwa ya security iweze kuongezewa personnel, security personnel na hata equipment. Tunahofia kwamba wakiweza kurudi the attacks will be more even double. Githui wa Wairimu, Laikipia. Nĩ ngatho Githui wa Wairimu. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa nakuo mbũtũ ya borithi yanĩrĩire atĩ nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo makĩendia ndawa ngananie hamwe na njohi cia ndũgũgio kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ ngũrani ma mũciĩ ũcio wa kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Kamanda wa borithi mwena wa Mombatha Peter Kimani oigĩte maabitha ake nĩ megũkorwo makĩhũra mũngũrũrio mathaa-inĩ ma mũthenya na nginyagia ũtukũ nĩguo gũtigĩrĩra birigiceni ĩyo nĩ yakorwo ĩkĩhukio kaimana. Hizo ni tunaziita dangerous drugs, anti-narcotics. Now this is a very big breakthrough because if you look at the whole scenario, huyu ni mtu very dangerous ambaye anaharibu society yetu. So pamoja na hayo waliweza kuendesha hiyo operation na kuna watu watatu suspects ambao walishikwa na kwa saa hizi wako korokoroni. Nayo ndũgamano ĩgiĩ tabarĩra ya gwaka nyũmba cia ngarama ya thĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri Kiambu rĩu nĩ ĩteithũranĩtwo. Njamba cia wĩyathi cia gĩkundi kĩa Mau Mau nĩcio irareganaga na mwako ũcio mũgũnda-inĩ wa ĩka 50 nĩ mũgũnda ũrĩa moigĩte ũkoragwo na maũndũ ma kĩririkano megiĩ kũrĩa njamba cia wĩyathi ciaherithagĩrio nĩ mbarĩ ya Nyakerũ. Ĩndĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa nĩ mũteteri wa tabarĩra ĩyo augĩte nĩ maiguithanĩirie ĩthiĩ na mbere no ĩndĩ indo cia Mau Mau itigũkorwo ikĩhutio. Riboti tũkũreherwo nĩ mwandĩki Toero wa Mwangi hamwe na mohoro mangĩ maingĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Otana, Inooro FM. Njĩtagwo